ici na niĩ ngũma advice ta mũtungatĩri niĩ ndingĩkwĩra ndũkambe gũthiĩ road testing nĩ ũgakorwo goti ũmake ugembu wĩta mamu wanyu simple wamera mathiĩ road testing nĩ mathiĩ road testing ona ngari ĩkĩgũrwo nĩ amba gũthiĩ road testing na hau ndinanana na ndinagana ndũngĩnjĩra wĩ vanjini tũgĩcoka gũthiĩ honeymoon he mũndũ oinire kũgũa demu no anyita kũgũa kĩ demu mũndũ akĩgũa demu Thank you muna umurari wa Castro Media Nelly Digital Kikuyu Trending News hamwe na Central Media gunyite ugeni muthenya wa umuthi na turi na Bishop Kiama na tudagukorwo tukiranĩria nake mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩguo tumenye hihi arĩ na ũndũ ũrĩkũ wa gũtwĩra. Niĩ njĩtagwo Nelly Danger. Karibu sana Bishop Kiama. Ndirĩ na ũru na ndirĩ na mbara ndĩmwaga ndĩ thayũ mũndũ ũkũnyona na nguo ĩmwe please no ũtũme mbeca cia kũgũra thuti ya thigũkũ so ndũkarie ũru tondũ kũrĩa andũ maragia ũru nĩ nguo ĩmwe so kiugo kĩrĩa ingĩkwĩra niĩ ndĩ thayũ na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani na ikarĩtie ngoro yakwa andũ maraiga ũramerire makunde kanyamu mũndũ wĩna stress mũndũ ũrahurũka heo maĩ na waigua ndũkũhota kũnyuĩra kĩrabu oya njohi ũkanyuĩre gwaku nyũmba matikuga nĩ ũramate atina thĩna niĩ ndimatete tondũ ndathondekire ndibei yathondekirwo kana ya Galili ya mbere ndĩarĩ njega no ya gatatũ ya kerĩ nĩyo yacamire mũno thĩinĩ wa Johana 11 ĩyo nĩ yarũrire makĩria ĩrĩa yarĩ ho mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩria topic haha nĩguo tũkorwo tũkĩrũnga rũrĩrĩ ngũkorwo ngĩkuonia video cirĩ haha no tũtigũkorwo tũkĩonia mwĩroreri arabu nĩ tũgũkĩaranĩria kuma hau wĩrorere ĩyo nĩ ndĩmĩbuatĩte ĩyo nĩ ĩmwe nĩ buatĩte na ĩno very good rĩu rĩ kiugo kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ aya nĩ atĩrĩrĩ he mũtungati twakorirwo tũkĩbuata na mũtungati ũcio tu wa Kenya na wa Nigeria na mũtungatĩri ũcio rĩ tuonire atumia mũkĩhenio na nĩ atumia Ngai amũiguĩre tha tuonire mũkĩhenio anga mũthuri waku nĩ orĩte anga ũkĩwenjwo njuĩrĩ anga ciĩkĩrwo handũ no hakwo maguta mũhunjia arakũhaka maguta nĩ mũrũme guo kana no private party ciaku nĩ cia mũrũme guo na we ũgĩthiĩ gwĩthamba ti cia mũhunjia so kwĩ njuĩrĩ cienjagwo kũrĩ mũhunjia wenjire njuĩrĩ na nĩ ma eho akĩenja njuĩrĩ ũcio ti Ngai ĩyo nĩ demonic ĩyo nĩ Illuminati ciatwarwo kũ ciarĩkia kwenjwo cio ti Ngai cio nĩ roho wa ũmwĩre na kwaga meciria ũgathiĩ kũruta nguo yaku ya thĩinĩ ũkaruta ona warĩkia kũruta ugacoka ũkenjwo njuĩrĩ icio Ngai ti Ngai ĩyo nĩ ngoma gũtirĩ handũ mandĩko ta macio mandĩkĩtwo nĩ tũcoka tuona he ingĩ tuonire atumia magĩthambĩrio beceni-inĩ menũi mendĩthĩ gwete kiugo kiu tondũ kĩo Ũgĩkũyũ ũrĩa wagĩrĩire menũi mũtumia akaingĩra beceni gwini nĩkĩ gĩkĩ kĩmũgiaga ũcio nĩ mũganga na ngoma nacio we nĩ anyina ũmwe so kĩrĩa kĩho gũtirĩ mũtumia wagĩrĩirwo nĩ kuonia mũhunjia njaga yake otiga muthuri waku uri ukuhikitie tondu nake muhunjia ndangionia mutumia wene njaga yake ena Ngai otigo ria hikitie na ndangĩtĩkĩra kwenjwo njuĩrĩ ciake muhunjia ũcio nĩ wagĩrĩirwo kwanjĩrĩria kwamba kwenjwo njuĩrĩ icio enjaga andũ nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere so kĩrĩa ingĩenda kwarĩrĩria andũ nĩ matige gũthiĩ ũnabi-inĩ wa maheni andũ nĩ matige kũrongoria Ngai ng'eni andũ nĩ matige gũthiĩ kũhenio angĩ nĩ matige kwĩrwo anga matware nderu cia mbĩa torĩa wakĩoinire erirwo athugumĩre mbirika atarwe na ciana cigana anga akĩrwo tware nderu cia mbĩa ũkũnyita mbĩa atĩa na wewe ndungata ya Ngai na nĩ ũramenya ũrĩa ũrahĩngĩca andũ ũcio ti Ngai ucio ni ungoma tondu gutire handu handikitwo mandiko-ini mutumia athie arute nguo yake ya thiini enjwo njuĩrĩ na gutire handu handikitwo mandiko-ini mutungatĩri athie akome vestry-ini akomenwo ni muhiki iguru tugithie na mbere ri kaingĩ andũ nĩ makoretwo makiuga atumia nĩ marakinya handu magatĩa mapasta mao gũkĩra athuri ao hima nĩ mo maũndũ marĩa magĩtũma niĩ no ngũrie ũndũ ũmwe niĩ he kĩndũ kĩmwe njĩkaga mũndũ ranjĩrire automatically frustrated niĩ nĩ ngoragwo ngĩaria maũndũ marĩa andũ matangĩka atĩa nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩhikia aratĩa mũhunjia wake na atumia by the way reke ndĩmwĩre nĩ matiaga ahunjia ao gũkĩra mũthuri we ũguo nĩguo kũrĩ atumia nĩ maratĩa ahunjia gũkĩra mũrũme ona nĩ egũkua tũmaĩ tũhiũ twĩkĩrĩtwo ndimũ twĩna ũkĩ na agakorwo ea nĩ beara amũhurage thithino no mũrũme ndarĩ amũhura thithino ndarĩ amũhura kĩratũ nginya rangi tũgĩthiĩ na mbere rĩ tondũ we ũkĩrĩ pastor rĩ hihi nĩ ũrĩ watũngana na andũ taya marakorwo hihi magĩkũgucĩrĩria na wĩkĩgongona mekaga atĩrĩrĩ ngwĩre ũndũ ũmwe na nĩ ngwenda kwaria haite gwĩtigĩra ta rĩu no uge nĩ ndĩraka kanitha ta rĩu tũrenda gwaka kanitha haha no kũrĩ mũirĩtu erutĩire piũ ngoro na mwĩrĩ
na gutumira kire giothe nakio no ndaragutumira ena rengo ya gwaka kanitha aragutumira ena rengo ndakinya Kenya bishofu ni akagira airport na haria tugathie gwiciria ni tukahoya mahoya ma mwena uyu ngi uguo niguo kuri ni jamaniti nao maraguteithia no mena rengo engi tuthi na mbere ri ni kuri na andu mararira makaiga athuri matire na andu a kuhikia nao atumia makaiga gutire na athuri a kuhikira okay kiria kiratuma athuri magwe gutire na andu a kuhikia wa mbere kiria gatumaga mwanake ahikanie niguo kiria gatumaga mwanake kiatia ahikanie mwanake ahikanagia ni tondu ni kuri kindu kihithagwo thini wa nguo no muthi uyu matwanikeire mwanake agikiona ndari kindu eciragia okane uguo mwanake ucio arora kona mwiritu ekirite miniskirt mukato wiho witagwo police call me arona na nyunjuri ura guikarite no ria gwicorete angiinamirira kiria kironeka ni giko tondu ndigitira giko tondu njaga ni ya mundu uhumbire kiria kina ki atumia atene ona aria twari nao nguo kinyite thi wa maru iyo niyo mugiko augite andu mekekegeta mekagire no mwanake o wikira fura nyua njohi anake ameguku manikirwo njaga tari undu ongi angiciria nikiorona magikama masturbation tondu onire kihiki na guku kirahiuria maundu maria namo na ekirite miniskirt ndari hindi akahikania tondu niki kindu kihitho nikio kiega no ici ciothe ni cianikitwo nja niko kinyete hando kaigua arume ni marakorwo hi makinyita indo ta mburi hi maundu maya niki kirathie na mbere thini wa ruriri ni kuru tondu mundu me anginyita mburi kuri ungi wanyitire kiria kuri mundu wanyitire muthuri wirika kunyita ngui hana Ivasha na cemanio nake nona nyamu etagwo wa gaithari so riu ri akanio ri ngui nayo no gukaireka atia andu mene maranyita mburi makanyita ngurwe makanyita nguku ona ngi haha ni mathio ya America kunyita bunda na egikua so gitumi kira kiratuma arume manyite indo ici ni ndawa cia kurevia na maundu maria me thiini wa meciria mao nikio kiratuma manyite indo icio uguo ri atumia twikire kindu gitagwo decent tiga gwikira nguo nguhe na wina muthuri tiga gwikira nguo ina mukato tiga gwikira nguo ndaihu icorete mwiri waku uri hana na nguo iria twikireire nikio kiratuma muone arume ni magite bata wa atumia makona kabamburi Adamu atuire na indo icio ciothe na giciya maritwa na ndanyitire ona emwe niki kiratuma ng'ombe ya Kiambu ikorwo ni ya iria muthenya no gwatuka ni muka wa king'ori wakiuga guo kwi mundu hiyo kwiyuria mundu agigakinya hi gukomania na mburi hi uyu ni undu uri ni ta bara ya kiroho ti undu wa kawaida ona ti bara ya kiroho iyo na hatira handu rokaniro bara ya kiroho iyo ni bara ya ruriri wanyita iyo ni bara ya ki kona mundu nyanyita mburi how comes Adamu atuire na indo icio na ndacinyitire kiria twikite ni ithio twagite gucoka kigongona-ini tucokie rui mukaro mugikuyu wa mbere ni kuri kirumi thahu na mugiro ni twagire andu a gututara ni twagire andu a gututira ni twagire andu a gutwira uria twagire no guikara ni kiorona mathina ma meku maingi uguo wanyita so kiria ingienda kwira andu ni urakora nginya mundu rumi ahikitie mutumia wanyita no tondu thimu ici cina kindu gitagwo pornography erorera muthungu uri arankomona na kiria na matiyo nyamu icio ni pornography ni kwaktimaktaga makariho arenda kugarura mutumia na muno uyu ngi roho wa unyamu ukingira arume no guo niguo kuri na mehana ni maratuigua ini tugithi na mbere ri Bishop Kiamari uhikire wagirirwo ni kunyitithanio ni pastor wikite atia uhiki wagirirwo ni kunyitithanio ni pastor uhikanetie na vikitio hiki wa kanitha oguo tu na marriage certificate anyitithania andu aya no riu kihiko kiria kiroka ri tumependana nawe leo pastor nikupe 5,000 shikanisha harusi ya certificate tusaini certificate uhorothire ni maundu nie ngereire kwandu marakorwo hi maikarite thiini wa wendo na magakorwo hi makomanetie na wakora ni marakinya gwika uhiki okay nie kire ngiuga ri uhoro igie gukomania ri kanguri undu umwe ni no ndimere undu umwe ugikuyu ri ungiahikirie muhikire ni wanengera gotauru ya hoiti agikoma muhiki ni andaica ni gathirange yacoke tari no ndu ucio ri uhoro geka atia kiria kiho muiritu kana mutumia thaici na nie nguma advice ta mutungatiri nie ndigikura ndukambe guthiro testing ni ugakorwo gwati umake ugebu wita mamu wanyu simple wamera mathie road test ni mathie road testing ona ngari ikiguru ni amba guthiro road testing na hau dinanana na dinagana ndungijira ri virgin tugicoka guthi honeymoon he mundu ainire kugwa demu no anyita kugwa ke tugithie na mbere ri ruriri rugukorwo rugiteithiriria atia utigirire ati hi ni twacoka ta matuko ma tene kuria ihiko ni ciatitwo wa mbere ri kihiko gia kanitha ri gutire handu kirigo gikoretwo
Kũrikongana na gĩthũngũ nĩ kuga atĩa gũtirĩ handũ kĩhiko gĩa kanitha gĩtambũrĩkĩte matu-inĩ kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa thimo na ndĩmere ũma thĩinĩ wa thimo na maandĩko maya muoka hĩndĩ ĩngĩ no tũgathoma mothe nĩ tondũ wa time mũndũrũme ũrĩa wakomire nake wĩirĩtu-inĩ waku cio nĩwe mũrũme guo haha ngĩ nĩ Ngai ũrakũigĩra grace nĩgetha ũikare nake hau nĩ ũrarata gũtĩ andũ ndiamate hatirĩ handũ ndĩrate andũ nĩ maandĩko ma Ngai maugaga mũirĩtu ũrĩa mwanake ũrĩa wakomire nake mũirĩtu-inĩ waku ũrĩa wagũtuire mũirĩtu tondũ ndũĩ twĩna airĩtu mataciarĩte no airĩtu aya rĩ tigathirange ũcio nĩ mũtumia half caste ya mũtumia na mũirĩtu koguo ũngĩkinya nĩ gũcokerera handũ ta hau rĩ ũguo nĩ kuga kwĩ atumia kana kwĩ iko igũkorwo tũngĩcokerera ũndũire wa ũgĩkũnda tũcokerera ũrĩ mũkaro rĩ mũgĩkũyũ akĩhikia mũirĩtu rĩ waheagwo tauro ya hoiti yahenago yangĩ nĩgetha ũcokie resort nĩ ĩrĩkũ ũngĩthĩnja mbũri rĩ na ĩkorwo ina thakame nĩ itaga thakame so haha rĩ haha thiĩ mũndũ ũmenyerete mawĩra marĩkũ haya tondũ nĩ wakiuga ũguo rĩ kũringana na ũgĩkũyũ kana ũndũire rĩ nĩ kũrĩ mbũri ĩrutagwo ya gũtira nyondo niĩ ũhoro wa mbũri ya gũtira nyondo niĩ ndiũĩ au no tũtarirwo nĩ mũtari mũũgĩ kana tuikĩrio mbũgũ nĩ mũndũ ũĩ mbũgũ icio niĩ mbũri iria njũĩ cirutagwo nĩ mwatĩ na harika rĩrĩa mũhiki arathi kũgũrwo wanyita na mwatĩ na harika nĩ yakuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ wetĩkĩrĩka ũingĩra nyũmba ĩrĩkũ nyũmba ĩyo no ri ya gũtira nyondo tondũ ndirĩ ndona ngũu cigwa ndirĩ ndona ngũu na ndirĩ ndaigua ũhoro wa mbũri ya gũtira nyondo no niĩ njũĩ maandĩko ma Ngai mũirĩtu angĩciara mwana wa mbere rĩ ũgĩkũyũ akoragwo tirihia ro tũrĩka hau nĩ bahati mbaya no nĩ atĩrĩrĩ ĩno ya gũtira nyondo rĩ ona niĩ no nyende mũthiĩ mũthuthurĩrie mũtũrehere mũtari ũngĩ tũtara oe mũthĩgi atwĩre mbũri ya gũtira nyondo nĩ ĩrĩkũ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ no nyende ũkorwo ũkĩarĩria airĩtu na ũkorwo ũkĩarĩria anake na arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko mũno tondũ tũkĩrorete mambura ma thigũkũ ma Christmas na kwĩ maũndũ maingĩ magĩthiaga na mbere niĩ wa mbere no nyambe kwarĩria airĩtu ambe mũtigane na athuri akũrũ thĩinĩ wa biku rĩa gũcokerithia Mwathani 27 raiga mũndũ ũrĩa ũkaguũria ithe nguo nĩ mũgwate nĩ kĩrumi nake mũthuri ũkaguũria mwarĩ nguo nĩ mũgwate nĩ kĩ tũrarĩ na inyuĩ handĩra amwĩra ũndũ ũyũ ũmwe tũraiguire mũirĩtu wakomire na ithe augaga ithe kwanja nĩ iguaga mũkenetie mũno gũkĩra boyfriend ya mbere turonire mwanake ararutire wĩira mama biũ akomaga na nyina atĩ nyina aramwĩra koma na niĩ ndũkanathi kũgĩa mũkingo tikaba ũkĩgĩa mũkingo handũ ha gũkoma na maitũguo kĩu nĩ kĩrumi wa kerĩ ngwĩre ũndũ ũngĩ nĩ ngwenda kwarĩria nake tũtigai masturbation andũ aya matige masturbation piũ tondũ masturbation nĩ rani na hinya wa mandacũ na nĩ kĩrona makinyua Viagra wa kerĩ anake tiganai na sugar mami ciathungũkire akĩhũrwo agĩtuĩka irebe rĩu we ũkaga gwĩka atĩa gũtindĩka kĩrĩa ũtoĩ nĩ kĩũrekaga atĩa no we ũranyua Viagra ũgoka gũtindĩka nĩ tondũ nĩ ũraheo magana maku matano tiganai na andũ acio ũguo nĩguo ingĩmera arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko arĩa nao me thĩinĩ wa kĩhiko kiugo kĩa Ngai kiugaga mũtikanaimane o tiga rĩrĩa mũrĩkĩte atĩa mũrĩkanĩire na he mũtumia ũmwe ũranganirie mũno araugire mũndũrũme rĩrĩa gĩko-inĩ kĩu ndakananegenio tondũ kwĩragwo nĩ ngũcigweta na gĩkũ tũtini ndacigwetire ciĩtagwo nye nĩ irĩ nyamũ yĩtagwo testosterone nyamũ ĩyo nĩ yani arũme arĩa makoragwo na atumia kũrĩ atumia manegenagia arũme ao rĩrĩa me handũ harĩkũ amũnegenia akamũnegenia mũndũ ũcio akaremwo nĩwe tondũ sex ndĩkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa kĩ wa hakiri ũguo rĩ ona wanegenerio citurumu rĩ tafadhali thiĩ mũtumia we ũhikĩte ndũkanaime mũthuri kĩndũ kĩu tondũ kĩu kĩhana Jesu na arĩa kũre mendũgũ mũno ũguo nĩguo kĩhana thengiũ mũno Bishop Kĩama nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na gũgĩthomithia arũrĩrĩ mũrori mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaranagĩria na Bishop Kĩama he andũ ngwendaga kwarĩria atumia aya maikaraga rũraya ũrona mũtumia ta rĩu akĩhũthĩra kairĩtu karĩa ũkona ithe ekuna nderĩga ukona muhiki ucio arekana na miniskati gitumi kia muiretu agimare ni hindi ria anjia kuona period ciake ni athiaga agetha boyfriend nigetha amuheaga mathina make no riria kairitu ge kanini gacogothwo kaigaga ni nguthie kwiraba no riria cogothwo ni nguthie kwira mwenda wake so ni wonaga muthuri kana mamu wa mundu kana mamu wa kairitu koikarite hi ni wona wanjiru ria norete tofauti ya ithe ni kumuciara angionio roisabu kana ha bypass ni akomenya stage ĩrĩa ĩngĩ nĩ roisabu nĩ gĩthora tofauti yake nĩ kũmũciara ũguo rĩ tiga kũreka mwarĩguo athake na ithe ekĩrĩte nguo cia miniskirt amũikarĩire ti hamwe ũtige gũthaka na kĩ tondũ onio kĩrĩa
kionio haha niyo hau hangi ni ha na nikio turekora uguo tofauti ya mundu guciarwo ni haha na nikora aciari angi wi murimo tigana ina maundu mothungu inyu muri agikuyu akristiano eheria mwariguo nyumba haria ithi aroka nginya kirita kinyatha nguo ciothe cienja na tumbuka ciondo cienja tofauti ya ithe kumuciara ni kindu giki kimwe ni mwari no angionio hau hangi ni agutonya na ndukamuria Mureri icio nĩ ciugo cia Bishop Kiama na ngwihoka hi no ikorwo githikiriria kuma kiambiriria nginyagia mwisho mawoni maku nĩ marĩkũ itikira ukorwo kiaraniria na ithuĩ thĩinĩ wa comment section. Niĩ njĩtagwo Nelly Denjwa.